nĩ kaba kwaga kũmenya. Tarekei tũrore kiugo. Bibilia ĩroiga kaba kwaga kũmenya ũthingu na kiugo kĩa Jesũ. Kũrĩ gũkorwo rĩmwe nĩwakĩmenyire no ũkĩrora na kũngĩ. Ũũ nĩ kuuga atĩ arĩa mamenyaga na makahonoka, magacoka na thutha nĩmatuĩrĩirwo. Mũkristiano angĩhĩtia no ahonokio? Peter wa kerĩ 2 yambagĩrĩria na gũkanania ũhoro wa anabii a maheni. Nake Peter wa kerĩ 1:1-3 akaria ũhoro wa maheni mao. Na akoiga aingĩ nĩmakagũithio nĩ gũthomithania mawatho ma maheni, ũhoro wa ihera rĩao, na nĩo arĩa mehagia na gũthũkia rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩguo megune na mambarario. Peter agakiuga, Peter wa kerĩ 2:1-6, arutani a maheni. Ĩrĩ anabii a maheni nĩmokire gatagatĩ-inĩ ka andũ matukũ-inĩ ma tene, noguo arutani a maheni magoka gatagatĩ-inĩ kanyu. Nĩmakarehe na hitho maũndũ ma gũthũkia na morutani mahĩtanu, na nĩmagakana Mwathani ũrĩa wamakũũrire. Nĩ ũndũ ũcio nĩmakerehere kũniinwo kwa narua, nao andũ aingĩ nĩmakarũmĩrĩra mĩtugo yao mĩũru, na nĩ ũndũ wa ciĩko ciao njĩra ya ũhoro wa ma nĩĩgacambio. Ningĩ nĩ ũndũ wa gũkoroka kwao nĩmakamwĩraga ng'ano cia maheni nĩguo metongie na inyuĩ. Nao matũire marĩ atuĩre kuuma o kĩambĩrĩria, na ũrĩa ũkamanina ndarĩ hingo arĩ akoma. Ngai ndaiguĩrĩire tha araika arĩa mehirie, no amaikirie icua-inĩ kũrĩa matũũraga mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo, metereire mũthenya wa ituĩro. Ona ndaiguĩrĩire andũ a tene tha rĩrĩa arehire mũiyũro wa maaĩ kũrĩa kwarĩ andũ arĩa matetĩkĩtie, no Noa ũrĩa wahunjagia ũhoro wa ũthingu nĩahonokirio hamwe na andũ angĩ 7. Ngai nĩatuĩrĩire matũũra ma Sodoma na Gomora, akĩmacina biũ na mwaki, magĩtuĩka kĩonereria kĩa ũrĩa arĩkaga andũ arĩa matamwĩtĩkĩtie. No kũrĩ arĩa athingu nĩaratheria ũhoro wao wega. Peter wa kerĩ 2:7-10. Ningĩ nĩahonokirie Loti ũrĩa warĩ mũthingu na waiguithagio kĩeha mũno nĩ mĩtugo ya ũũra-thoni ya andũ arĩa aaganu. Mũndũ ũcio mũthingu atũũraga gatagatĩ-inĩ kao na maũndũ ma waganu marĩa eiguagĩra, na akeyonera o mũthenya nĩmathĩnagia ngoro yake thingu. Koguo Mwathani nĩoĩ kũhonokia andũ arĩa marĩ na ũngai kuuma magerio-inĩ, na kũiga arĩa aaganu iherithia-inĩ kinya mũthenya wa ituĩro ũkinye, na makĩria arĩa marũmagĩrĩra merirĩria mooru ma mĩĩrĩ yao, na makanyarara ũhoti wa Ngai. Arutani acio a maheni nĩ njorua cia maũndũ, andũ egathi na matirĩ guoya, makĩruma ciũmbe cia igũrũ iria irĩ riiri. Peter agagĩthiĩ na mbere na kweretha ũhoro wa acio a maheni, arĩa mahenagia andũ na mũthiro wao. Arahena guoya mũno nĩ kĩbungo kĩa Peter wa kerĩ 2:19-21. Ningĩ nĩmakameragĩra wĩyathi, o rĩrĩa o ene me ngombo cia mĩtugo ĩrĩa mĩũru, nĩ tondũ mũndũ akoragwo e ngombo ya kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩmũhotete. Nĩ ũndũ angĩkorwo andũ no mahonokio kuuma maũndũ-inĩ mooru ma gũkũ thĩ na ũndũ wa kũmenya Mwathani witũ, o we mũhonokia witũ Jesũ Kristo, magacoka makanyitwo na makahootwo nĩ maũndũ oro macio rĩngĩ-rĩ, andũ acio matuĩkaga ooru gũkĩra ũrĩa maarĩ hĩndĩ ya mbere. Nĩ kaba matangĩamenyete njĩra ya ũthingu gũkĩra kũmĩmenya, magacoka kweherera maathani matheru marĩa maheirwo. No tũkĩrĩkĩrĩria kĩbungo gĩkĩ tũgakĩigua ũrĩa thimo ĩroiga ũrĩa kũrĩhana kũrĩ o. Thimo 26:11. Kĩrimũ kĩrĩa gĩkindagĩrĩra ũrimũ wakĩo no ta ngui ĩgĩcokerera matahĩko mayo. Ningĩ nĩtũrerwo nĩ ibuku rĩa Mathayo 7:6. Tigagai kũhe ngui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre, nĩ ũndũ no icoke imũgarũrũke. Ningĩ tigagai gũikĩria ngũrwe ruru cianyu iria cia goro, nĩ ũndũ no gũciranga ingĩciranga na magũrũ. Haha hatiraria ũhoro wa arĩa ahonokie, no hararia ũhoro wa arĩa mamenyire ũma magĩcoka makĩregana na maandĩko. Nĩma atĩ we ndaragia ũhoro wa arĩa marũaga na mathĩnĩkaga na mbara cia mũtũrĩre ũyũ, arĩ cio merirĩria mooru ma mwĩrĩ, gũkoroka, mwĩtĩo na mangĩ maingĩ ta macio. Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩĩta ciana ciake ngui igĩcoka matahĩko-inĩ macio na ngũrwe igĩcoka mũtondo-inĩ. Ũhotani wa mehia umaga kũrĩ kũigua ũhoro ũrĩa mwega na kũwĩtĩkia. Ũndũ wa mbere nĩ ũira wa roho wa Jesũ ũrĩa ũingĩraga thĩinĩ wa mũndũ na ũgacenjia ũrutĩru wa merirĩria. Arama 7:15-25. Ndimenyaga maũndũ marĩa njĩkaga, nĩ ũndũ maũndũ marĩa nyendaga gwĩka timo njĩkaga, no marĩa thũire nĩmo njĩkaga.
angĩkorwo njĩkaga maũndũ marĩa itekwenda rĩ, nĩngĩ nĩngĩgĩtĩkĩrĩte atĩ watho ũkĩrĩ mwega? Koguo ti niĩ njĩkaga maũndũ macio, nĩ mehia marĩa matũũraga thĩinĩ wakwa. Nĩ ũndũ nĩnjũĩ atĩ thĩinĩ wakwa, ũguo nĩ kuuga mũndũ-inĩ wakwa, gũtirĩ ũndũ mwega. Tondũ rĩ, ona gũtuĩka nĩ nyendaga gwĩka wega, ndihotaga gwĩka ũguo. Nĩ ũndũ ndiĩkaga maũndũ marĩa mega nyendete gwĩka. Marĩa moru itendaga gwĩka nĩmo njĩkaga. Angĩkorwo njĩkaga maũndũ marĩa itendaga gwĩka rĩ, ti niĩ ngĩkaga maũndũ macio, nĩ mehia marĩa makoragwo thĩinĩ wakwa. Koguo ngakĩona atĩ watho ũyũ nĩguo ũrutaga wĩra. Rĩrĩa ngwenda gwĩka wega, ũndũ ũrĩa mũũru noguo thuraga gwĩka. Ngoro yakwa nĩ ĩkenagio nĩ watho wa Ngai, no rĩrĩ, thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa kũrĩ watho ũngĩ. Naguo watho ũcio nĩ ũrũaga na ũndũ ũrĩa meciria makwa monaga arĩ wega. Ũnduaga ngombo ya watho wa mehia ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wakwa. Kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ mũthĩnĩku ĩ! Nũũ ũkũũhonokia kuuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gĩkuũ? Nĩ ngatho kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga ũguo ahũthĩrĩte Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ ũndũ ũcio, niĩ mwene ndungatagĩra watho wa Ngai na meciria makwa, no mwĩrĩ-inĩ wakwa ndungatagĩra watho wa mehia. O ta ũrĩa Paũlũ oigire atĩ kwenda gwĩka wega, ũyũ nĩguo mũthingi wa ũhotani. Ũmũndũ witũ wendaga kwĩyambararia, na kĩrĩa gĩtũthumbũraga ta etĩkia nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ witũ kĩrĩa kĩendaga kũrũa na ũnyihu witũ. Harĩ mũndũ ũtetĩkĩtie, ũguo tiguo kũhana. Aroma 3:10-18. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩ, gũtirĩ mũndũ mũthingu, gũtirĩ ona ũmwe. Gũtirĩ mũndũ mũũgĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũthathaiyagia Ngai. Othe nĩmahutatĩire Ngai, othe nĩmahĩtĩtie. Gũtirĩ mũndũ wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, gũtirĩ ona ũmwe. Mĩmero yao ĩhana ta mbĩrĩra humbũrie. Nĩmĩ ciao ciaragia maheeni, iromo ciao ciumaga o ndeto ndũrũ ta thumu wa nyoka. Mĩario yao ĩiyũire irumi na marũrũ. Mahanyũkaga makooragane. Kũrĩa guothe mathiiagĩra, matigaga mwanangĩko na kĩrĩro. Matiũĩ njĩra ya thayũ, ona kana magatĩĩa Ngai. Mahinda maingĩ, mĩĩrĩ itũ nĩ ĩhinyagĩrĩria mũgambo wa Roho, na tũkagũa magerio-inĩ ma kwenda kwa mwĩrĩ na merirĩria maguo, na tũkahinyĩrĩria Roho wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Aroma 11:24-25. Inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ mũhaana rũhonge rwa mũtamaiyũ wa gĩthaka rũtinĩtio, rũgacoka rũgaciarithanio na njĩra ĩtarĩ ya ndũire na mũtamaiyũ wa mũgũnda. Ayahudi nao mahaana mũtamaiyũ ũcio wa mũgũnda, na no ũgĩkorwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ mũno harĩ Ngai gũciarithania honge ici ndinie na mũtĩkĩũmbe o rĩngĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩngwenda kũmũmenyithia hitho ya ma nĩguo mũtikeyone ta mũrĩ ogĩ. Hitho ĩno nĩyo atĩ ũremi wa andũ amwe a Isiraeli ũgũtũũra nginya rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ ciothe magooka kũrĩ Ngai. Ũhotani ũkoragwo mĩikarĩre-inĩ itũ rĩrĩa twagĩa na merirĩria ma gũtũmĩkĩra Ngai. Filipo 2:13. Nĩ amu Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu hingo ciothe, agagĩtũma mwende ona mũhote gwathĩkĩra wendi wake. Rĩrĩa twahũũnia Roho no ti mwĩrĩ, na twamũhũũnia ũũ atĩ tũgakorwo na hinya wa gũtooria mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Tũgakĩambĩrĩria kũmenya maheeni ma Saitani na mehia make na mathĩna marĩa mehia matũrehagĩra harĩ ithuĩ ona kũrĩ angĩ. Tũgakena, tũkĩĩrutĩra na tũgakenia Ngai. Tũgĩikara mũikarĩre mwega wa kwendeka na wa gwĩtĩkĩrĩka, tũkĩmenyaga Ngai kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ witũ ta etĩkia. Mũthikĩrĩria rathimwo mũno ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ. Thayũ, thayũ, thayũ.